Makĩria ma bamĩrĩ 500 kuma mwena wa Karagita, Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. Aingĩ ao marĩ andũ arĩa marutaga mawĩra mĩgũnda-inĩ ya mahũa. Kũringana na Ange ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati kaunti-inĩ ya Naikuru, augĩte thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ kũgeria gũteithĩrĩria andũ arĩa mahutĩtio na njĩra nene nĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 ũrĩa mangĩhotithio. Nakuru County Government imejitolea kabisa kukazana na kusaidia wale watu wameathirika. Tena very soon governor ata launch the COVID-19 food. Hii chakula tunapatiana hapa si ya COVID-19, ni vile tu donors wametupee na tumechoose areas zenye ziko very, very vulnerable na ndio tumekuja kuwasaidia. Arĩa magunĩkĩte na ũteithio ũyũ nĩ macokeirie ngatho thirikari ya kaunti ya Naikuru, aingĩ ao makĩhoya kĩng'ũki gĩkĩ gĩthire na ihenya nĩguo akenya othe mahote gũcokereria mĩtũrĩre yao ya kwĩyethera ũboco wao wa o mũthenya. Shukuru sana kwa kupata hii nani chakula, nilikuwa hakuna kabisa, tulipatwa na janga hili la njaa, lakini kwa saa hii ninashukuru angalau nipate chakula hapo nyumbani. Nafurahia juu tunapata msaada nasema asante. Iko shida ya chakula ile kidogo, hata kazi ngawa haifunguki sawasawa vile kama zamani. Hapo zamani hakuna kazi, saa hii hatuna kazi kabisa, ni ile kidogo tu unapata ndio unakimbia kwa nyumba. Ukipata kama ni shilingi 20 unakimbia tu kwa nyumba, unaambia mama, hii ndio leo tumepata, tukule kiasi hiyo. Kiumia kĩhĩtũku thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ yateithĩrĩirie bamĩrĩ makĩria ma 1700 kuma mwena wa Kĩhoto. Akenya magĩthiĩ na mbere na kũrio gũteithĩrĩria arĩa matehotete. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Bũrũ.